kwiragwo kwa mwendwa gutire irima ati ungienda mundu kana wende kindu gutire handu utangihumbura kana irima utangiambata ona nduma nginya riria urigwatira kiria wendete. Muthenya wa muthi angikorwo we ni wendete makondobia ni waku. Uikaine ta guacamole. Guacamole ni kachumbari ka makondo, tunyanya, gafirifiri na ndimu. Uikaine ta guacamole. Maya ni mohoro gitao gikunyita ugeni muno makiria njitagwo Mubi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya ciko oikaine ta Wangui wa Mwangi. Na tukiambiriria mutongoria wa kiama gia KANU Gideon Moi ni athingatite atongoria gwithemana na uteti wa kugayukania muingi na handu hoguo marongorerie kunyitithania bururi mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022. Akiria itura-ini ria Maparasha gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado Central, Moi uria nowe senator wa Baringo ni akomithitie atongoria aria makoretwo makiaria miario ingirehe rumena bururi-ini, akiuga kiama giake gia KANU gitigwitikira atongoria gukorwo magituhuka miario teyo. Kwa hapa leo Kajiado tukatembelea warani ambaye sasa wamekuwa wazee. Tunapata utamaduni ya jamii wa Masai na sisi tuko tele kukua pamoja nao, na lile kitu tumesema leo, amani ndio tunataka na heshima kwa wote, hasa kwa sisi viongozi. Tuchunge yale ambayo tunasema na tusiseme vitu ambayo inaweza kuleta shida kwa nchi yetu ya Kenya, na tuchunge mila zetu sisi zote. Family imwe kuma itura-ini ria Gakoe gicigo-ini kia ubunge ya Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu irenda kihoto kiao githingatwo thutha wa mundu umwe wa family ino kugayukania mugunda wao wa eka 9 na gatagati makihurithania kana makihuthira maabitha a migunda na borithi. Cira wa mugunda uyu ukoretwo igoti-ini kwa ihinda ria miaka 20 na riu family ino ikoria kihoto githingatwo. Jerry wa Wambui niwe wina riboti ino makiria. Family ya Patrick Kinothia Kiga uria wakuire mweri-ini wa keri mwaka uyu irauga mugunda uyu waguritwo ni ithe wao na ati maratathi mothe mabata mandikitwo ithe, no ari na ariu a nyina na ithe wao makoretwo makiuga mugunda uyu ni wao na uguo batie kugaywo na gatagati. Cira uyu wa mugunda ukoretwo igoti-ini kwa ihinda ritanyihire miaka 20, no kiambiriria-ini kia mwaka uyu cira uyu ni watuithanirio na igoti ria ngathi ya iguru na gugituika mugunda ugayo na gatagati, ona gutuika Francis Njoroge uria ni muru wa Patrick Kinothia arauga macokirie cira riko makienda kuregana na itua riu ria igoti. Haha ri ni kihoto kioneke tondu kuringana na watho ri kana ule constitution yugaga ri kihoto watho na kihoto cikete irumire kione tingitikira mundu tutuire kihoto gitu tondu tungitikira andu matuikage watho kuma kindu giaku kana hindi werutaniria wathithino yaku yakirio niki. Riu family ya Mutigaire Kinothia irenda kihoto kiao githingatwo nigetha matikae gutunyukithio kiria kiri kiao. Mutumia wa Kinothia Margaret Nyanjao akauga maobitha migunda na borithi ni marenderera mwena umwe. Na baba itu ndari mugunda uyu ni kugura ngurite ona mugunda uyu ene mari na ana ukuri muru tia guku riu ni mugunda ni kugura ndagurire riu ni ndirenda atiriri ni ndeithio mundeithie tondu andu acio mokire na hinya muno munene biu wa internal security na minister wa migunda kana CS wa migunda ni Farida Kalonei machunguze maundu maya achunguze kiria kuma polisi yake ihuthirwo. Ede munini wa commissioner sub county ya Gatundu ya Rugongo Mayambi arauga maabitha borithi hamwe na aria migunda maragaire mugunda ucio kuringana na watho wa igoti, no ede ti kwegemera mwena oro wothe. Ikiwa pande moja haijaridhika na haijachukua oda ya kukataza amri ya koti ambayo tayari iko valid order, sisi ni kupatia registrar pamoja na surveyor security, nao waliita familia wakawaelezea, walikuwa wote. So wale ambao wanalalamika kuwa hawakuhusika basi hapo hawasemi ukweli.
Riu Mayambi ni oritie family ino ya Kinuthia gucoka igoti-ini angikorwo matiganeire na itua riu ria igoti. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Thengi muno Njeri wa Wambui. Tuthie riu nginya mwena uria wa Nyandarua kuria kwina mateta marekereirio ni muingi mwena wa Boimani gicigo-ini kia ubunge kia Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua. Andu acio makiuga ati kwahotekeka umwe wao uria urakuire na njira ya kiriga ari thero-ini ni kuragwo aroragirwo. Mwandiki witu Muthoni wa Kiere ararumanira na riboti ino na reke riu tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe. Muthoni, ngwihoka ni uranyamukira wega we mwena ucio. Ndirenda wira mwiroreri wa Kameme TV haria uri na maria marathi na mbere kwiyumiria mwena ucio wa Boiman. Thengio muno wa mubi wa Wanyuike. Haha ndi ni itura ritagwo Oljororok riria ri gicigo-ini kia Boiman, kana itura-ini ria Boiman, na hihi ni kaunti-ini ya Nyandarua. Na muthenya wa umuthe tugukorwo tukirunguriria hihi hena family ikiri na kiriro kingi muno makiria kuuga ati umwe wao ni arakihotire gukuira thero-ini, kana hihi uria marakiuga ni kuragwo aroragirwo ari thero-ini. Na umuthe tugukorwo tugifuatanira na ndeto ino tondu tugukorwo tukiaraniria twambe twaranirie na mundu wao wa family uria ugugitutariria uria kuhanikite na hihi hatu iria igithiete na mbere. Na kuria urakiona thutha mwiroreri wa Kameme TV ni mucemanio uria ukirongoreirio ni muheshimiwa wa gicigo bunge kia itura riri kuria makinyitanire nikio makorwo makimenya kihoto hihi kia cira uyu ni uriku. No ngukiamba mubinya benyitanire na brother ya uria urakihotire gukorwo akihuruka agitutariria makiria. Kwambiriria na gutwira ritwa riaku? Hamaritwa njitagwo Paulo Ng'ang'a Muhia, no uyu uititwo ni brother yakwa, na nguga ni guitwo tondu postmortem yekwo ni ndagitari wa thirikari na private pathologist mararutire the same result na marauga Simon ni guitwo aitirwo. No thigari giuka kuga guku kana igithi ku reporta cia reportaga ni kwiita o haria Simon ona agicoka gukorwo cero akorirwo atari nguo, ari na ka boxa peke yake, na ugakiriga kana akinyitwa anyititwe njaga, na uguo ugakiriga kaithigari ici cia kirehirwo kuraganaga handu ha guteithia andu. Undu uria ungi borithi ino i barabara-ini, uguo Simon athiaga wira wake wa gukoroga kariko gake. Mari na mundu wa bunda uria mathiaga gukua kagoto nake. Riu ri mundu wa bunda embereri, mundu gwitwo Simon ari thutha. Mundu wa bunda hitukari Simon akiguthwo ni muthigari na akeingirio thiini. Maciaro mari gukikuo kiake hwaini. Riu ri thigari igicoka kuga ati ni kwiitari na pathologist marauga ni kuragwo ri. Ithuĩ tutirenda maundu maingi ta kihoto gia Simon kioneke na mumuragi mumuiti kana ni ikumi kana ni umwe tuonio ni waya na mekirwo igoti-ini nigetha kihoto gia Simon kioneke. Tondu kihoto ti gutindaga igoti-ini, tugithi gutinda tugicirithio, tutikubatara maundu macio ithuĩ. Turabatara kihoto gia Simon kioneke o uguo tutegutindiririo na maundu macio maingi. Otherwise ndiri na uru ni ngatho. Thengio muno. Ucio ni murwanyina wake Simon uria rakirikirie kuhuruka, nake mubunge wa gicigo giki ni okite gucakaya na family ni akuhota gutwaraniria araniria na ithuĩ karaniria na Kameme TV. Wambiriria gutwira ritwa riaku na gicigo bunge giaku? Thengio. Njitagwo Michael Mwangi Mucira, ni mubunge wa guku Oljororok constituency, na muthenya wa muthi ni tukire guku na anene a borithi, twina OCPD na OCS, na hindi ingi ni twokite na officials a IPOA, Independent Police Oversight Authority, nigetha turumirire haki ya family ino na itura riri, to make sure tumenye kana Simon kuragwo oragirwo kana ni kwiyuraga oragire, na ni twamenya giko giki ni twetire officials a IPOA moke ma investigate, na riu mena case ino na tukuhopu kihoto ni gikuoneka. Na umuthi nario turaria na aikari a huhu-ini aria mararehe mateta mao makuga thigari ni iramanyanyasa, na tukiuma haha ni tukuma na kihoto na mwerekera. Thengio muno mubunge wa gicigo giki. Uguo niguo gugitarie guku kaunti-ini ya Nyandarua gicigo-ini kia ubunge kia Oljororok. Mwiroreri wa Kameme TV nitugukorwo tugikunengera riboti makiria igainie na macakaya ma Simon, na uguo niguo gugitarie gigicokia mwaro mwena waku mubi riakwa ni Muthoni wa Kiere.
Gatho muno muthoni wa kiere kuma mwena ucio wa Boyman Oljororok. Tugukihoka ni guthi na mbere na kurumanira na riboti iyo no gitumenyithie thiini wa mohoro maitu ma hwaini. Tugithie na mbere kurumirira mutino wa barabara uria wirigite kuhanika mwena wa Machakos na kuraga andu 5 a family imwe ya Kangema Murang'a. Riu President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aheanite uteithio wake wa guteithiriria mibango-ini ya mathiko kuri 5 aya. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi ari mwena ucio akoretwo akirumanira na riboti ino na riu reke tunyitanire nake imwe kwa imwe. Wa Boi angikorwo ni uranyamukira wega mwaro uyu ni waku riu ukorwo kira mwiroreri wa Kameme TV maria makoretwo makiyumiria mwena wa Kangema. Mubi wanyu ikene ndirakwamukira na njira yegwete ndukamake ucio wahituka hau ni mubunge wa guku ngwiciria ni aciria gugicenjia ni ahianirio wa muno na ni uhoro wa ma uguo woiga ni tukoretwo tukirumanira na riboti ya kieha riboti ya andu 5 a nyumba imwe aria mahurukire mutino-ini wa barabara mwena wa Machakos hindi iria maumaga uthoni na magicoka guku kwao itura ria Nyakahura mwena wa Kangema magikigana mutino wa barabara. Muthenya wa ira ni turakinyire moshari ya Murang'a mathaa ma hwaini na turekira wira miri 5 ni irarehirwo kuhitukira uteithio wa mubunge wa guku muturi wa kigano uri atuikira kuheana mbeca ciake na miri iragirwo kuma Machakos na riu iguku kaunti ya Murang'a. Na riu ningi muthenya wa umuthi President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atumana no iga ni magukorwo makirugamirira garama ya mathiko na ndirenda uhoro ucio tuheo ni mubunge wa Kangema. Karibu mheshimiwa utwaririe tondu we watuika we niwe jeshi ya Uhuru ya mashinani kana guku matura-ini na we niwe watumwo na ndumiriri ya mutongoria wa bururi garuruka ukurora haria geithia mwiroreri na njira nguhiri na nyambe gucokerie ngatho ni gutigirira miri ni raumire Machakos no geithia mwiroreri wa Kameme TV no twire njira nguhi president agutuma na ndumiriri iriku. Ni ngugeithia andu othe athikiriria a Kameme na andu aria twina kieha andu Kangema inyuothe ni ngumugeithia na kuri na kieha ngeithi ni cia mwathani na muririkane ati Ngai witu no aikarire giti. Riu ndi mujumbe wa guku ni njoanire na family ino tuteithanie uria tungihota hamwe na governor witu na county council ya Murang'a yothe ni tugite ati mathiko maya ni ithu tukunyitirira na koguo ri kiroko giki ni twaririe na munene ajira ndehe macakaya make hari family ya Irungu na andu othe Nyakahura na ajira maundu macio mothe na iguite na oiga atha PS wake witagwo Kibisho a make sure mathiko macio mothe garama yothe ni kunyitirirwo ni thirikari na kionereria gi ati ena bata na inyue na muci uyu ni anengere ciringi milioni 1 iria iri kionereria gi ati hamwe na ithui na ningi ajira ndanahinga mirango yake kungioneka undu ungi no thie ndimuone ningi hau disaster management fund ni yathwo ni Kibisho irute kigina ngwiciria igukorwo iri 300,000 250 o mundu haria acio metitwo 50,000 250 na ni ngugite ono cio wi thibitari onake ateithio koguo icio ikurehwo ni disaster management no hatiri nganja tondu ni gwathomathirwo marute kigina kiu na ni ndirarutite mbeca icio na hari mbeca iria ndirarutite 50 ni nguongerera nigetha ciuke 100,000 na wabici yakwa aya murona haha na aria me haria nao ni magukite na irio cia gukorwo ikihuthika thiini wa mucio kahinda gaka koguo riu hari nie Kangema ni urirwo tondu kuma muthenya ucio nani ndi ndahota kuruta wira uria ndirathie no uria wigi makamiti ma parliament ngathie ngacoka ngoima na ningoretwo ngiaria na MCA wa gukuria nominated Eunice wa Nduci tukoretwo tunyitanite hamwe tukirora uhoro wa andu aya ni wega muno ni wega muno na uhire president aikaria Kangema ni macokia ngatho ni gukorwo magitumirwo uteithio ni kionereria kiega ati president Uhuru wa Kenyatta ni ararora andu ake na ni amanyitite ona kiumia tigithiru kuma ningi atumana 1 million shillings kuri family yake Irubebe MCA wa Gaturi uria urahurukire na riu noigwa ningi ni atuma milioni 1 kunyitirira family ino na muno gukorwo ningi agiatha PS wake mundu gwitwo Kibisho gukorwo agitigirira ati mathiko macio ni makinyanira hau kabere ni tukwaraniirie na governor wa Murang'a Mwangi wa Iria
wega na njira ni makoretwo makiaraniria muno na mheshimiwa Muturi wa Kigano gutigirira ati ndumiriri ya president ni yakinya guku itura-ini riri na wira ucio tuike wa gukiruteka na njira igwete. Mumbi utangikorwo wina kiuria mheshimiwa ni kurikia turarikia ndaigua kiuga wina kiugo kimwe uga na ihenya ni kurikia ndarikia. Kiugo kiria nguga ni nguria andu aguku na munyite tondu ithuothe tukoragwo tunyitite mheshimiwa president baru. Tugerie muno thu itikagerie kuingira ciigwatitie ati ni guteithia mathiko maya. Ni ndiraigua mihwa na ngimenjira no matiroka ati ni guteithia kiria marenda tatu koragwo na misiba teno nigetha makona haria makupenyera. Matiroka ati ni guteithia no maroka ati nigetha mone uria mangitonya guku kangima matwagagie na tukoretwo na thayo. Na handu-ini hamuhuri bica bitu Alfred Maina kuma itura ria Nyakahura guku ni gicigo kia ubunge gia Kangema thiini wa kaunti ya Murang'a. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho muno Wambui wa Mwangi mwe hamwe na muhuri bica Alfred Maina ni guturehera riboti iyo. Tugithie na mbere andu eri ni makuite na angi atatu maragurara uru kurumirira mutino wa barabara uria urahanikire muthenya wa ira barabara-ini ya kuma Nyeri guthie Nanyuki thiini wa itura ria Thung'are ukihurithania ngari muthemba wa Probox na lori iria rathiaga na thibidi ya iguru. Kuringana na ndereba wa lori ino, andu eri aria maraumire ngari-ini ya Probox nio marakuire hau na acio angi marahanyukio thibitari-ini kwamukira urigiti. Probox nake ni okire na ihenya ringi muno. Oka na ihenya ringi muno ni okire ko overtake lori hamwe na kibikibi. Oka ko overtake lori handu ha mihe distance ya haria mundu aki overtake agira ri okire aingira lori. Oka aingirite lori ni aringa lori niho mundu aruri nake lose control. Nayo Probox nake ri aigwa ni aringa ri ni brake arangire. Riu maje gukururania. Riu makururania rita ria mwisho ithu kindu kiria tuonire lori iguru na Probox twameaga twakienda gukimenya niki gwathii na mbere twatengera hau uguo twatengera ho ri kindu kiria riu tukorire ni andu magikaya riu ni kwanjiria kumaruta. Tugithie na mbere muingi uria ukuhiriirie rũĩ rwa Mara ni uritio guthie na mbere na guthaitira niguo aria makugunika na rũĩ rũrũ matinathinika kuria maguthukangia mai ma rũĩ rũrũ no moritio guteaniria mierekere yo kuona rũĩ rũu ni rumwe rwa njũĩ iria kaunti itiganite igunikaga na mai maruo. Wanjiru wa Borowe na riboti ino makiria. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kenda rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa gũthaitĩra rũĩ rwa Mara rĩrĩa rĩratabanĩirio kaunti-inĩ ya Narok. Rũĩ rũrũ rwa Mara rũrutaga maĩ njũĩ-inĩ ya Nyagores na Amala, rũkoragwo kaunti-inĩ ya Narok, rũgatuĩkanĩria nginyanagia kaunti-inĩ ya Bomet na gũcoka gũitĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Victoria, kũrĩa ningĩ no rũthiĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kaunti ici hamwe na kaunti ya Naikuru ikĩũrio kũnyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ nĩ rwathaitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, kuona nĩ rũmwe rwa njũĩ iria ikoragwo iroretwo igũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. It's a joint responsibility to join all those different elements together in order to promote the height of conservation, which promotes the overall development of this ecosystem for the general prosperity, not only of the world, but also of our East African community, our counties and our communities. From the onset, I wish to reiterate the Government of Kenya's commitment to the conservation of the entire Mara catchment. Towards this, the government has enlisted the support of all stakeholders in order to achieve meaningful achievement. The citizens of these two countries are no longer considering the conservation of Mara as a government thing. They have owned the Mara and they are taking their own initiative to enable or to ensure that Mara River is conserved. And I think that is a very, very big achievement. Gavana wa Bomet Hilary Bachok nĩorĩtie Ministry ya Gĩthomo guthondeka mitaratara ya guteithĩrĩria harĩ guthaitĩra maria maturigicĩire kuria arutwo moretio kuhandaga mĩtĩ, akiuga utemi wa mĩtĩ nĩwongererekete na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno na andũ matema mĩtĩ matirahanda ĩngĩ. The ecosystem, we all need to rise up to the occasion
and stand with this very critical resource that has captured the global attention in terms of its ecological importance. This world is not only for us. We are debtors of our forefathers and custodians of our future generation. It is important that we not only live here, but also live a warm and fresh environment for our future generations. Mwenini wake Minista wa Mai na Utheru kaunti-ini ya Narok Job Ole Kiapi augite kaunti ino nigeretie uria ingihota hari guthaitira mutitu wa Mau na ruri rwa Masai Mara ruria rui ruru ni ruhetukire kuo na kuandika arangeri makiria ma 300. In the last 9 years, we have planted more trees to conserve various forests and increase the forest cover, which has led to the increased rainfall as well as increased water levels in the Mara River. That is why we have directly engaged in tree planting along the river banks of Talek River and cleaning up of the river because of the significance of the Mara River as well. Girifotera Kameme TV ritorokoni wa Jiro wa Foro. Tukiuma mwena wa Mara tuthie riu nginya kuria Embu kuria oriri uteti uronekana guthie na mbere unyitite thinga guku bururi-ini mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 ciama itiganite no cirathie na mbere na kwirera na kiama kia governor wa county ya Murang'a CRP gikoretwo gigietha kunyitwo baru county-ini citiganite. Reke riu tuthikiririe miario ya emwe kwa emwe kuma county-ini ya Embu kuria riu umuthi campaign citwarithitio. Sawa kwa wote na Mwangi wa Iria. CRP sawa kwa wote. Sawa kwa wote na Mwangi wa Iria. CRP sawa kwa wote. Sawa kwa wote na Mwangi wa Iria. Kwa marito mbita kwa Martin Mwangi mutongoria wa youth ava Embu County na muthenya umuthi ni tugucemanitie ava tatongoria youth nundu wa kwendus governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ni tondu wa kioneki giki nakio gia gugatongoria bururi uyu 2022 ni turoretie tukona wira wake uria mwega rutite kuma kwagirithia mbei ya iria na ngigia mundu marekite ma agriculture kura gwake Murang'a County na twaroria tukona ati Mwangi wa Iria ti mundu ina guoya ni mundu murume kamiri ukuvota kung'ang'ana na aria engi nundu wa gwitia giti giki gia president na ni turenda kuga ati tweta andu wa Embu County na andu wa Mount Kenya region ni twekarite muno tukithomagwo ni aria engi na thirikari ikithondekwa tutivecagwa cia iria turenda na nikio turekarire thi tuona ni wega tunyitanire na Mwangi wa Iria na tutiranyitanira nake ati tondu ni iba wetu ni tondu ni twise na ise maundu mana tuvetukiririte ta thirikari ya guko Embu County ni tondu ngiroria anenderea twekire election governor ya macokire aire ari Mwangi wa Iria na governor wetu wa Embu County Martin Nyaga wa Mbora na ni tukwenda manyitanire vamwe niguo matwike agututwara kuria tuthiete ni tutite na ni twendete mutongoria wetu wa bururi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta no ni turona tamu yake ni ukite kuthira na tutingietera twikare thi tugoka kuvangwa 2022 na nikio turauga tutwike agwikara thi tusire vamwe niguo tuve Mwangi wa Iria nundu ena kioneki giki enakio na tuonetie na vote kwathana bururi wa Kenya niguo athi arie na jamii iria ciengi kana community iria ciengi ciina kuria mbere niguo tugatwika akugia president thirikari ikavota kuroria Muembu irorie Mugiku irorie Munjaruo irorie Mukisi na irorie mundu wothe wa Kenya egwe kwena usawa vau vengi ni ngwenda kuria thirikari yetu ya Senate mbunge yetu ya Senate ni muratureti down thirikari cia county cie vakuve kuvuta andu me vakuve kwenuka mucie tondu gutie na mbeca cia kumariva misara ni turamuvere kavinda ga kwigana mutinge kora mugitwira o muthenya kamwe mwicamanio mureciria ati uria mugutugaira mbeca cietu twe andu a Mount Kenya region turauga one man one vote one shilling turauga mbeca iganwe na wingi wa andu gutie na uria mungitwira ati na niguo twena andu engi tuvecagwo mbeca nini na aria mena andu engi mabewe nini ni mabewe nyingi ni turaregana na undu ucio na tukauga ati twe ni turenda kwira president tukinyirite wa bara vakuga ati mbeca iganwe na population ya andu kuringana na wingi wa andu ugo mavana vau vengi ni menda kwira president thank you
ni tondo president gore turegure no ravitukirie na ravitukirie 50 billions iria ikongerwa mbeca iria mbeca na gwa county ni turenda kuga 50 billion iria tutirenda igawane na formula iriku kana iriku turenda billion iria 50 wa county the billion 1 iria igatigara ithatu ni ithie iganweru na formula no wa county no ndo wa kureta usawa na tondo kiama giki gia tunikira gukorwo kwena usawa turenda wa county ambe the billion 1 niguo gukorwo kwena usawa vau vengi ni turenda kuga Mwangi wa Eria kana governor wewe to Mwangi wa Eria na presidential candidate wetu wa Mwangi wa Eria ni mundu tendete ungumania na nikio tukwenda kuga ati ni turakomithia aria marite mbeca cia arwaru aria mararire mbeca cia corona na ni nae muno kuria mbeca cia arwaru tondu riu andu etu iria irarigure ndawa iria irarigure mask itingionekana itingivota gukinyira mwananchi ni tondu mbeca cietu ni irarirwe ni turenda gukomithia undu ucio na kwira andu aria kwira thirikari yetu hakikisha ni ang'airia Meri egukinya mwisho hatiri undu ungi no gucuka na mohoro gitau ni makinya muthia ngatho muno ni undu wonyitaniri waku turicoka gucemania ringi ciarikia kwihanda thaa imwe tuku thiini wa Kameme maturaini nguririkanie mundu wa muhuhu ndari hitho withemage na mundu wa minua iri njitago mubi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya ciko etago wa Ngui wa Mwangi tindia wega no ririkane wi wa bata.